Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩrĩ mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ mbembe igĩthuka irĩ o nini, kũrĩa arĩmi aingĩ metereire kũgĩa magetha manini ũkĩringithania na imera iria ingĩ. Aikari maugĩte makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu nene na irio kũgĩa goro, makiuga harĩ bata thirikari ĩcũranie na ĩrore thogora wa indo cia ũrĩmi. Rĩu ng'aragu yumanĩte mbura nĩ ĩrambĩte gũcererwo ĩkaga, rĩu ona kinya twaru tũrahandĩte rĩ, tũrathirĩra thĩ. Rĩu twarĩkia gũthirĩra thĩ rĩ, rĩu harĩa ĩracokire kura rĩ, kinya tũtirĩ na mbegũ. Rĩu irio icio ciothe irahũrirwo nĩ riũa, mbura ĩgĩũka kura, mbembe icio irathukire twĩ tũnini mũno, twĩ tũkuhĩ mũno, rĩu gũkũ no ng'aragu. Kũndũ gũkũ nginya waru nĩ tũhandaga, nĩ kwa waru gũkũ nĩ Nyandarũa. Na waru icio ciothe irarĩkirie kũninwo nĩ riũa, ona mbegũ ndĩroneka. Waru bucket ĩmwe ĩrenda ciringi ngiri na ciringi 800. Na gũkũ nĩ twendagia waru nginya 150 rĩrĩa kwĩ waru. Ũguo gũkũ ithuĩ tũtiũĩ ng'aragu. Ũguo nĩ kuonania nĩ tũhũ, mwaka ũyũ mũno mũno nĩ twahũrwo nĩ ng'aragu mũno. Aikari a gũkũ magũmĩirwo nĩ maũndũ ma wagi wa maĩ, ma wagi wa irio, no nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo rĩ, matikoretwo magĩbanga wega. Na nĩho ngwĩciria tũngĩhoya thirikari, whether nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari ya county, ĩkorwo ĩna programs kana ĩkorwo ĩna mĩbango ya gũka gũkorwo ĩkĩhe andũ okorwo nĩ maĩ, okorwo nĩ mbegũ cikũrwo nĩ drought resistant, nĩgetha rĩrĩa maĩ maga rĩ, mũmera ũyũ no nginya ĩthiĩ na gwĩka atĩa? Na mbere na gũkũra. Marenda thirikari nene na cia matũra gwĩthagathaga wega kũhũra njeki arĩmi na njĩra ya kũmahe mbegũ njega, amu kumana na riũa inene arĩmi kũndũ kũingĩ matikũgĩa na magetha mega. Na ũndũ ũrĩa ingĩhoya he thirikari nĩ tũreherwo irio na mbegũ mũno mũno, tũreherwo tene, tũtikareherwo rĩrĩa kurire atĩ nĩrĩo tũrareherwo mbegũ tũhande. Ĩtingĩtũteithia tondũ tũkũhanda na mbura nĩ urire, tũkũgunĩka nakĩ? Rĩu ũrĩa ingĩhoya mũno mũno tũreherwo mbegũ tene, na mbegũ ĩgĩũkaga tũreherwo na irio. Rĩu ũgwati wĩkuo tondũ rĩrĩ, rĩu kinya ciana nĩ ciacoka cukuru, tũtirĩ kinya kĩndũ ũguo tũngĩnyita tũcokie ciana icio cukuru nacio, ona kinya mwana ũcio nĩ arakinya akoria atĩrĩrĩ, mamu nĩ muonire kĩndũ mũngĩkĩrĩa? Nĩ ũrĩa rĩu gũkũ gũkĩhanire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.